Karibuni sana, thengio muno kwi Mutumbi muthenya wa umuthi mitambo-ini ya ino ya ma niyo kihonia tugitereta hwa-ini wa umuthi uhoro wigie nyamu na muhianano. Turaritie uhoro wigie ibuku ria kuguririo na twi mitaratara-ini ya kumenya uhoro wigie ibuku ria kuguririo. Riu haha guo twambe tuthuruthiririe uhoro wigie kuguririo 13 kuguririo 13 ikoretwo ikiuga atia. Niyo uhoro wigie nyamu na muhianano. Kigucie giti kana wongerere volume nigetha tukorwo tugitereta na oho gugu ni njuaga wega tikuhunjia ikurutana ndutanaga na waigua uhoro wigie urutani mundu ni abatie kurio kiuria. Mundu akoragwo mundu ria arathikiriria ni akoragwo mwitikirie kuria kiuria. Koguo gikunyita ugeni na gakwira ukigua ndauga handu utananyita wakorwo ukiuria kiuria. Angikorwo kiuria kiuguo nikia hindi ingi tukorwo tugithondeka topic ya uhoro ucio. Na nikio muthenya wa umuthi ni tondu ni urutani ni twikiraga link haria YouTube. Ngekira link ati ungienda kuingira ungienda kuingira link haria he mundu uranjuragia ati angienda kuingira angiingira atia. Mundu athia haria YouTube hindi hau urona video ugathie ha live chat haria andu mara comment ukarora ira ni njikirite comment ile njikirite ina https kinyamu twiri uguo StreamYard. Wahutia hau uguo na ndekimikira maita meri. Wahutia hau uguo ukuyona haha nguingirie twaranirie urie kiuria live kana thiini wa comment ukorwo kiuria kiuria. Ni ngatho muno o ringi ni undu wa Mutumbi. Ni ngatho muno kwi Mutumbi ni undu wa ihinda riri atuhe nigetha tukorwo tukiaraniria na ndambure andu aria twi nao aria makinyite na magatweterera. Ni nguthondeka mitambo na ndakorwo riu ngiingira. David Muriithi arauga thayo na thie ngimwikagirira thama njio yanyu kana message iyo yanyu thie ngimwikagira hau nigetha igathomeka. David Muriithi thayo idi thayo. Haha hena mundu ungi uretwo JW thayo ni wetereire Josephine Josephine Muthoni ukaiga ati ukaiga tuned wa Jiru Kamau akauga ni wetereire thayo ti Jeruso na aria twi nao njuga ni ndi thiina wa githungu ndimenyaga ani wa Ruhiu ndakuona shalom Karanja wa Ngigi uranjirite urenda guthie ndo kaundu uranjiraga tukwaria thayo mundu gwitwo na Nancy thayo I am waiting. Hena mundu ungi gwitwo Joyce Mwangi no etereire Sherry Midimosh ati I am in niguo aroiga. Hena David GDM sauti iko sawa ni ri kumurite ungikorwo nduranginyira ugakinjira nigetha ngithondeke thauti. Twi thiini ucio ni John Wanjiru ni wetagwo Mwangimuna na hena Elizabeth shalom na Samuel Batia official agegutwo ati akuga shalom ndakugeithia wi kuria Kawangware. Mwangimuna ni
eri njo eni ndiraka na ngamenya uguo uhoro ucio. Christine Wairimu thayo na John Mwathi thayo ndikuo. Purity Shiko kuo na Samuel Batia official okuo rigi wata waho wahe toka kai wahe toka asa gogo thira rogo asa ndinge kwitoka asa ngatho muno ithuĩ twĩ hamwe tuthie na mbere ngikorwo na kiurio kandika haria tungikorwo tukiaria tukorwo ntoka kaundu gatariko wakorwo kiuga haria uguo nigetha tukorwo tugigacokera tukirora kana niguo kana tiguo andu a comment andu a comment thayo okay thayo riu ri ndereti umuthi reke tuingire ndereti ya mundu ungenda kuingira o ringi mundu ungenda kuingira linki haha uguo na mundu aingire na aingirarie itondu akorwo ndenda mundu aingire uri gukorwo ina Bible arathoma ndenda mundu aingire ina Bible ya Gikuyu ngi ya Githwairi ya Gikuyu ya Githungu uguo nigetha gutigatuike ati ni Bible ino ya kwiraria uhoro ucio na muthenya umuthi undu ucio undu ria munene tugukorwo ibuku ria tugukorwo tugithoma muno kana rita topic ni ibuku ria kuguririo ni 13 na ni nguthoma kana ngoro ngiritariria tondu mwina Bible no muthome eke ngoro ngitariria uria rikoretwo rikiuga tugija kuguririo 13 kwanjia 1 Johana ni arona nyamu ina mitwe mugwanja to turambirira uhoro wigie nyamu nigetha tucoke tuthie muhianano wayo thiini wa kuguririo 13 Johana ni arona nyamu ina ciongo mugwanja na he 10 nyamu ina ciongo mugwanja na he 10 utiririe kamuira kuingirite andu aria magikoragwo magituthomera linki hau mundu ukuingira thayo Patrick Kimani kirago wa Ngugi thayo mutonyi kuga mwarimu ni mwarimu urutani twina Shermi Thimosh ni akorwo akiingira thayo na kamuira tukoretwo tukithania andu aria maroka aria tugukorwo tukinyitanira na ni ndiraiguika thauti yo ni nyaniriire kana ndiraiguika ndi thi muno ndi sawa Shermi thauti ni njega biu mwarimu okay ni ngwanjia kuguririo ni 13 ngwanjia 1 kuririo 13 ngwamba kwanjia 1 nayo igithie ikirugama muthangaini wa iria riria inene ningi ngiona nyamu ingi iria-ini thiini iri na hia 10 na mitwe mugwanja na hia-ini ciayo ikagia na managi ma unene 10 na mutwe wayo na mitwe yayo ina maritwa ma kuruma Ngai ati thiini wa mitwe yo inayo ina maritwa ma kuruma Ngai na nyamu iyo ndonire yahanaga ta ngari na ithu ciayo ciatariĩ ta cia nyamu iria itagwo nduba na kanua kayo kahanaga ta kanua ka muruthi nayo ndamathia ikimihe uhoti wayo na giti kiayo kia uthamaki na wathani munene na ni ndonire mutwe umwe wayo ta wanaringwo iringi ria kiurago na iringi riu rĩayo
ria kiurago likahona na kio kirindi giothe giathi ikimirumirira kigegete nio na nigia thathairagia Ndamathia ni undu ni yahete nyamu iyo wathani wayo, ona nyamu iyo nayo ikamithathaia gikoiga no utarie ta nyamu ino, no ungihota kurua nayo, nayo ikiheo kanua karagia maundu ma mwigerero ona irumi cia kuruma Ngai, na ikiheo rutha yathanage mieri 42 igitumura kanua kayo irumage Ngai, irumage ritwa riake ona giikaro giake na nikio aria maturaga iguru, ningi igitikirio irutire andu aria amure mbara na imahote. Andu aria honoku muthikiriria haha muhari wa mugwanja, andu aria maugaga ni ahonoku mathikiriria haha wega. Ningi igitikirio irutire mbara andu aria amure mbara na imahote, na ikiheo wathani yathage mihiriga yothe ona iruka ciothe ona miario yothe ona nduriri ciothe. Riu uria turoka gucokia mathani nigetha andu mathagwo ni Ngai, thaici andu mathagwo ni Saitani, andu manyite uguo. Wathani uria wikuo thaici no wa Saitani. Ko mundu ucio uraigua ati tukitariria tukoiga andu mathagwo ni Saitani macokerere Ngai, na gucokerera Ngai ni mathani make, na mathani make ni kuga tugukorwo twi uthamaki-ini wa Ngai, tondu gutiri hindi tungikorwo twi uthamaki-ini wa Ngai na tutirathikira mathani make. Etagwo mwathani tondu ni aratuvatha, ona wothe mundu wothe ungitwa mwathani ni tugukorwo ni aratha, no riu tungimwita atia mwathani na tutirathikira mathani make, gutingiotekeka. Koguo tondu twi moko-ini ma Saitani ni kuga atia andu othe mabatie kuhonokio. Riu wetagirira ati ukiohurio guo twaritwo iguru ni iguru ririku kana hihi ni mutu iguru kana ni haria ndege ikinyaga ni atia uhoro uyu dio na uru no gutema kidogo, na tondu maandiko maiga atiriri thiini wa kuguririo ni turugite wega, turuga maundu na manjirie kuhana ta marenda kuhiranio ni Roma ni moyokire kumbura kuonania ati tondu already andu reke huthire rugi ria huthikaga andu already ni maingirite box magetikira ati watho ni wathira, urathi wothe no wahinga. Riu na andu makanjia kuina tutiri watho-ini tutiri ohe, no nigetha Ngai kana iguru rithambe nikio kuguririo yandikirwo nigetha tunie atiriri maundu maria maritio ni anabii, maundu maria maritio ni kuma Musa guka anabii ngina muru wa Ngai we mwenyewe agiuka akimaria maundu macio mari oho. Uguo niguo kuguririo roka gukindira rekio umuthi uyu andu metagirira guka kuhonokio, andu metagira guka kuoyo ariega, no thi kuringana na mubango wa urathi thi ibatie kuhonokio tondu ni urite, na tugathoma kuguririo tukona na ni ngucokera o ringi kuguririo 13:7 uhoro wigie nyamu na muhianano no thi ta part 5 andu manyite wega, na ndenda ndi utware kahora ati ngina mundu
uri otanyitaga akorwo ona ni uraruta no horo uyu kuguriri 13 mugwanja ninge egitikirio irutire andu aria amure mbara na imahote na ikiheo wathani yathage mihiriga yothe ona iruka ciothe na miario yothe na nduriri ciothe uguo ni kuga thi yothe ngina wewe uga wi muhonoku ngina wewe ho githiini wa ithabu riu tanyita wega uhoro uyu wi ni wari murathe tene no tondu thirikari ya Roma iyuga kuiga uthirikari na kigongona ni yokire ikionania ta maundu macio mahingite yoka yonania ta maundu macio mahingite niguo Johana acokerire o undu ucio reke twambe tuthome tuone atiriri hihi ni kwarathitwo ati aria theru ni makahotwo nigetha andu moke maheni ati uhoro ucio no wathira na nigetha kuguririo ningi yandikwo irwo asa uhoro ucio uri ho tunyite wega gitumi kiria uhoro no wari muthiru no tondu uhoro no atukani uguo wathogothanio igio kuguririo yandikwo na yandikwo hinahi tuthome enda ikuria Danieli kuria Danieli ndathoma Biblia iria mwinayo kuria Danieli guthoma mugwanja Danieli guthoma mugwanja gwajia 21 na ngiroragira ndonire rutharikiire aria meta matiyaine no rewe iguru muno aria matiyaine cio ni aria amure aria nicio ni aria me atheru ari njokere ringi na ngiroragira ndonire rutharikiire aria matiyaine no rewe iguru muno rukimatoria o nginyagia uria utuire ho kuma o tene okire agigituira aria matiyaine na ule iguru muno ituiro ya kihoto ko kuringana na Danieli andu mabatie kuhotwo nginya mwisho ukinye riu mwisho ni ukinyite riu Rome thikari ya Rome yoga kiga mwisho ni ukinyite riu mwisho no wakinya ati hindi rio ni kwa mujibu wa thirikari ya Muroma yugaga iyo ni uthamaki wa Ngai anikio mundu akua kwa jirie gutuika ati ugetha thondeko mikakati ya gukoragwo ati ukaigwo makiria ma thiku 3 riu ukaigwo mosari nigetha ati ugacoka ukahoerwo nigetha ugathikwo ti kona muoyo na gukianjia kuhunjagia ati hindi ria mundu akua ni kuingira aingiraga riri-ini ungi aca ni kuhuruka ndakoragwo kundu ati riri-ini ungi ati kindu kingi ni kuhuruka gwa biu riu ri koguo ni turona ona Danieli ni arathite uguo tucoke kuguririo to niyo topic yo muthi koguo ni turona andu othe athi ni maratorio na Danieli ni ugite magatorio nginya uria tuire ho kuma o tene okay turero ati Qatar we ni isioro ni Qatar we kana oyo no ndamuona ni ungi Qatar lauda dikiria we mwana ke ugerenda guthaka atigiria ti ekiria ne isiuru Qatar Saudi iko sawa thayo ni ndiramuona inyuothe ni ngatho muno brother Masharia ni bini yugutwira riu ri tuthie na mbere muhari wa 8 na andu othe aria matuire guku thi we wiku wiku tareke tu mbere ingi 8 na andu othe aria matuire guku thi ni kuinamirira makaminamirira mamihoe mundu o wothe ri
utandikitwo ritwa riake ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩrĩa rĩa Gatũrũme karĩa gatũire ge gathĩnje gwata rĩrĩa thĩ yambĩrĩirie kũmbwo. Okorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũĩ kũigua nĩ akĩigue. Mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ agatahwo athiĩ. Mũndũ wa kũragwo na rũhiũ ndarĩ hingo atakoragwo nake na rũhiũ. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre na kwĩhokeka kwao, magatũhenia atĩ ona wĩtĩkio wao nĩ hega. Ngĩcoka ngĩona rĩu hau twarĩkia gũthoma nĩ ũhoro wĩgiĩ nyamũ, nĩgetha tũke 11 tuone he nyamũ ĩroka ĩgathondekithia mũhianano wa nyamũ ĩrĩa yarĩ ho. Rĩu nyamũ ĩno nĩ ndũ. Tũgĩthoma nyamũ ĩno nĩ tuona wa mbere nyamũ ĩno yarĩ ĩna hĩa 10 nayo nyamũ ĩyo ndonire yahanaga ta ngarĩ. Nyamũ ĩyo yahanaga, nyamũ ĩno nĩ ĩhanaga ngarĩ, ithu ciayo ciatariĩ ta cia nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nduba. Nyamũ ĩno ĩhana ngarĩ na nĩ ĩhana nduba, na kanua kayo gakahana ta ka mũrũthi. Nyamũ ĩno bado nĩ ĩhana mũrũthi. Ũhoro ũyũ ti mũgeni thĩinĩ wa ũrathi. Ũhoro ũyũ ndwarĩ mũgeni. Mũndũ ũmwe ndaiguire akĩhunjia ũhoro akauga atĩ nĩ gũgoka nyamũ nene ĩna hĩa atĩ yumĩre iria-inĩ yũke ĩtharĩkĩre andũ. We ta thikĩrĩria wega, ĩno ti nyamũ ĩgoka. Nyita wega, reke tũtaũrĩrwo ũhoro ũyũ nĩ Danieli, na twambe nĩgetha tũmenye kana nĩ ũhoro ũyũ nĩguo Danieli augaga. Tũthome o kahora. Danieli tũgũthoma 7 tũrore atĩrĩrĩ, tũtaũrĩrwo nyamũ ĩyo. Nyamũ ĩyo twerwo ĩna kaũ ngarĩ, ĩna kaũ nduba na ĩna kaũ mũrũthi. Tũkurure nyamũ icio nĩgetha tũcoke tũthiĩ he Danieli tũrore nyamũ icio tũrore nyamũ ĩyo ũrĩa ĩhana. Kĩroto kĩa Danieli nĩ Danieli 7 twanjie 1. Atĩrĩrĩ, mwaka wa mbere ũrĩa Belisazaru akorirwo athamakĩte kũu bũrũri wa Babyloni Danieli nĩ arotire kĩroto, agĩkĩona cioneki arĩ ũrĩrĩ wake, agĩcoka akĩandĩka ũhoro wa kĩroto kĩu na akiumbũra ũhoro wakĩo wothe. Danieli onire kĩroto. Andũ arĩa tũtwaranĩte nao thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ kĩroto nĩ kĩheanagwo rĩmwe, no ũheo ũhoro wĩ mũtaũku, no kaingĩ kũringana na Ngai we mwenyewe thĩinĩ wa Ndari 12 ũhoro wĩgiĩ mũnabii, tondũ Danieli nĩ mũnabii, nĩkĩo araheo ũhoro na kĩroto. Na ũhoro ũyũ no aheo wĩ mũhithanu, ũhoro ũrabatara gũtaũrwo na kũrorwo wega. Tũranyitana? Koguo kĩndũ kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthoma no tũtaũrĩirwo tũmenye nĩkĩ. Koguo ndũkanaigua atĩ onire mũrũthi, atĩ twathoma ũguo wĩcirie atĩ nĩ mũrũthi onire, atĩ nyamũ yani aramaanisha mũrũthi. Kĩndũ kĩu tondũ nĩ kĩoneki kĩramaanisha ũndũ ũngĩ. Nĩ ngũthoma message. Jane Kibe, thayũ. Na he mũndũ ũngĩ rauga haha, thayũ ariũ na arĩ a baba, ngatho kũrĩ Mũtũmbi nĩ ũndũ wa gũtũhe rũhiũ na coro, tondũ wa ma nĩyo kĩhonia. Wambui from Germany. Shalom. Hey Germany, tũthiĩte nginya Germany rĩu. Nĩ ngatho mũno kũrĩ Mũtũmbi. Tekinoronjĩ ndĩkoragwo ĩ njũru, tiga nĩ harĩa ĩhũthagĩrwo ũru. Kĩndũ gĩothe, indo njega nĩ ndanatarĩria ngauga atĩ indo ciothe nĩ njega. Iko UN headquarter. We
indo ciothe ikoragwo ci njega ingĩhũthĩrwo kĩwatho. Ndanoiga wega, gũtirĩ ũndũ Ngai akoragwo agirĩtie, bata nĩ ũhũthĩre kũringana na watho. Ngai ndakũgirĩtie ona ta rĩu ũguo ũrĩa arũme mateng'eraga atĩ ndenda mũtumia. Ngai ndagirĩtie ũkorwo wĩna mũtumia, nĩ bata nĩ ndũgakorwo na wene, ũkorwo na waku. Rĩu ngwĩciria hau tũtikwamba kwaria, twambe tũthiĩ na mbere na haha. Rĩu tũthiĩ he Danieli. Danieli rĩu ũcio nĩ mũndũ ũkũripotaga. Rĩu tũthiĩ kwĩ Danieli we mwenyewe rĩu akĩandĩka ũrĩa andĩkire, tondũ atĩ onire kĩroto na agĩkĩandĩka. Mũhari wa kerĩ, Danieli akiuga atĩrĩ, nĩ Danieli ũroiga, nĩ kũrota ndarotire ũtukũ ngĩona huho inya iria ihurutanaga matu-inĩ ikĩhurutanĩra iria-inĩ rĩrĩa inene igũrũ. Twambe tũrore atĩrĩrĩ, tũrathiĩ tũrorete nyamũ ici, huho ici inya cirahurutanĩra iria inene igũrũ. Tũcoke kũguũrĩrio, tũthiĩ kahora, nĩgetha tirenda tũte mũndũ no ũmwe. Gathikĩrĩria, ningĩ ngĩona nyamũ ĩkiuma iria-inĩ thĩiniĩ ĩna hĩa 10 na mĩtwe 7. Ngĩona nyamũ ĩkiuma iria-inĩ. Nyamũ icio nĩ ciatwarana? Nyamũ ĩno koguo nĩ ĩmwe. Nĩ harĩa Johana aramĩona ĩ hamwe, Danieli akamĩona na wandandũku. Twanyitana? Tũcoke haha he Danieli. Ngĩcoka ngĩona nyamũ nene 4 ikiuma iria-inĩ. Noguo Johana oiga, nowe one ĩmwe. Reke tũrore nyamũ ici 4 ciahanaga atĩa. Ikiuma iria-inĩ rĩu thĩiniĩ, nacio ciothe 4 hatirĩ ĩtekũranĩte na ĩrĩa ĩngĩ. Ya mũhari wa 4, ya mbere rĩ, yahanaga ta mũrũthi. Ya mbere yahanaga ta mũrũthi na ĩkagĩa na mathagu o ta ndiũ, na niĩ ngĩbara o nginya ngĩona mathagu macio mayo makĩmunywo njoya. Nayo ĩgĩcoka ĩkĩoywo na igũrũ, ĩkĩrũgamio na magũrũ mayo merĩ ta arĩ mũndũ, ĩgĩkĩrwo ngoro ta ya mũndũ. Nayo nyamũ ĩrĩa ĩngĩ ya kerĩ yahanaga ta nduba. Nyamũ ya mbere yahanaga mũrũthi, nyamũ ya kerĩ yahanaga ta nduba. Nayo yambarĩtie mwena ũmwe wayo na igũrũ, na ĩgĩkorwo ĩrũmĩte mbaru 3 na magego na magego ma kanua kayo. Ngĩgĩcoka ngĩigua yerwo atĩrĩrĩ, ũkĩra wĩrĩre nyama nyingĩ ũcimerũkie. Ningĩ ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩhana ta ngarĩ. Twambe tũrore atĩrĩrĩ, nyamũ ĩyo atĩ nyamũ ĩno ya kerĩ ĩhana ũguo, kana okorwo nĩ hĩa cihana ũguo, he rũmwe rũkuhĩ gũkĩra rũrĩa rũngĩ. Nĩ kuuga atĩa? Ũyũ nĩ ũthamaki wa Media na Persia, nĩyo nyamũ ya kerĩ. Nyamũ ya mbere nĩwe ũthamaki wa Babylon ũrĩa watongoretio nĩ mũndũ wetagwo Nebukadnezar. Yatongoretio nĩ mũndũ wetagwo Nebukadnezar. Nyamũ ya kerĩ nĩ ũthamaki wa Media na Persia, watongoretio nĩ mũndũ wetagwo Darius. Etagwo Kurusu ũrĩa warathĩtwo nĩ Isaya. Karibu sana. Thank you, Russo. Udayo. Nyamũ tũcoka tũthiĩ, ĩyo nĩ nyamũ ya kerĩ.
ningĩ ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩhana ta ngarĩ na ĩkagĩa na mathagu mana mũgongo ta ma nyoni. Ningĩ nyamũ ĩyo ĩgĩkorwo ĩrĩ na mĩtwe 4 na ĩkĩheo hinya wa gwathana. Reke tũnyite wega, nyamũ ĩno ya mbere ĩna mũtwe ũmwe tondũ ĩhana mũrũthi. Nyamũ ĩno ya kerĩ ĩhana nduba, tũranyitana, na ĩna mĩtwe, twatuĩka ĩna mĩtwe 2. Nyamũ ya tondũ ũmwe igũrũ na ũmwe thĩ. Nyamũ ya gatatũ ĩna mĩtwe 4. Hau tũkinyĩte mĩtwe igana? Tũcoke tũrore. Nyamũ ĩno yahanaga nduba nĩ mwena ũmwe weyoete, koguo yarĩ na mũtwe ũmwe na mũrũthi mũtwe ũmwe. Ĩno ya gatatũ nĩyo yarĩ na mĩtwe 4. Ĩyo twĩ hau rĩu twĩna mĩtwe 6. Tondũ ũmenye atĩrĩrĩ, Johana arona nyamũ ĩno ĩ hamwe, nĩarona citigũkanĩte ta Danieli, tondũ ũndũ ũcio nĩ warĩkĩtie tarĩ ũrahĩtũka, koguo akĩona ciĩ hamwe. Danieli nĩguo ũndũ ũcio nĩguo ũrabangĩrwo ũrĩa ũgũka, nĩkĩo arona itithũkanĩte. Thome ningĩ mũhari wa 7, Danieli 7:7. Ningĩ thutha wa ũguo ngĩona maũndũ maingĩ na cioneki cia ũtukũ. Ngĩkĩona nyamũ ĩngĩ ya 4, nayo yarĩ ya kũmakania na ĩgatuana nda mũno, nĩ ũndũ mũno nĩ ũrĩa ĩgĩte na hinya mũkĩru. Ningĩ ĩkĩgĩa na magego ma kĩgera manene mũno na ĩgacaranagĩria kĩrĩi. Haha hena nyamũ ya 4, na nyamũ ĩno ya 4 nĩ ĩrethanĩra kĩrĩi. Gwethanĩra kĩrĩi nĩ kuuga atĩa? Nĩ gũka heane ũhoro ũrĩa ũrĩtũmaga nginya itarĩ kuo no mũrakua. Kũu nĩkuo gwethanĩra kĩrĩi. Yani rĩu we nĩwe ũreyũraga. Nĩ gũtũmĩra mbica ya nyamũ ĩyo nĩyekĩrirwo headquarter ya UN kũrĩa New York. Nyamũ ĩyo ĩna mĩtwe ĩyo. Rĩu rĩ, nĩ Mwangi Mũna, nĩ ngatho mũno. Rĩu rĩ, nĩtuona nyamũ ya 4 nayo ĩna mũtwe ũmwe. Ta reke tũtare. Nyamũ ya mbere ĩna mũtwe ũmwe, nyamũ ya kerĩ ĩna mũtwe ũmwe, nyamũ ya gatatũ ĩna 4 ĩgoka 6, nayo nyamũ ya 4 ĩna mũtwe ũmwe ĩgoka mĩtwe 7. Nyamũ ĩno ya 4 ĩna hĩa 10. Koguo nyamũ ĩno ĩ hamwe, nyamũ ĩno ĩgũkorwo ĩhana mũrũthi, nyamũ ĩno ĩgũkorwo ĩhana nduba, nyamũ ĩno ĩgũkorwo ĩhana ngarĩ na ĩkorwo ĩna hĩa 10. Nyamũ ĩno ĩ hamwe tondũ nĩguo ũthamaki wa nyamũ ĩ hamwe nĩyo yonirwo nĩ Johana wa kũguũrĩrio. Gĩũkaga twĩ hamwe, onire rĩu ĩ hamwe. Ĩno ti nyamũ ĩgoka, ũyũ nĩ ũthamaki kuma wa Nebukadnezar gũthiĩ nginya ũthamaki wa Roma. Ĩyo nĩyo ũthamaki wa nyamũ. Karibuni sana, nĩ ngatho mũno, tũthiĩ na mbere o tũgĩthikagĩrĩria. Mwangi na Kĩrago karibuni sana, na andũ rĩu nĩmegũkorwo makĩgeithania. Jane Thiga, wĩ thayũ? Nĩ ũgũgeithia andũ arĩa maratwĩrorera. Wĩ thayũ?
Rathimo muno nä ndä ndaikå ibuku rä rä kå rutwo nä tårathoma kå tårathoma thaa ici tårathoma Danieli 7 Danieli 7 ĩĩ nä ndä thayå ndirä na å ru tiga gå kä ingä ra nä getha tå menye ndeto ä no ya wega twä hamwe okay Sherimi Mwä thayå niä ndä thayå no gå thikä rä ria tå rinye å horo å yå biå Kĩrago na Mwangi na mũnyikwana mũnyitĩte Bibilia ingĩthoma rĩngĩ mũkĩte ũkana ũgateca mũndũ thayũ nä twahinda wä ra nä ngatho kä må tå mbi nä gå tå kinyä ihinda rä rä ngä nä getha tå hote gå kå rana å horo wa nyamå ä no na må hianano wacio mũkwambĩte gũthikĩria mwĩna kũu ma background Mwangi aya må rä thayå inyuothe niä ndä thayå nä ihinda rä tå kwambä te gå thikä rä ria twä background ndä thayå nä ihinda rä ngä rĩega tå korwo tå gä thikä rä ria å horo thayũ na ngwĩciria gå thoma ithuĩ na nguona Mwangi nä tå raiguana thauti ä no yakwa nä ĩrakinya mbere kana ĩramba gũtigwo tondũ ndĩrona ta thauti ĩyo ĩracererwo Kĩrago ngwĩciria tũraiguana itonga nä yo ä racererwo teka atä tamba uma wĩingĩre rĩngĩ okay rĩu rĩ nyamũ ĩno koguo Danieli nyamũ ici ũthamaki ũyũ Danieli onire Johana nĩ acokererwo o ũhoro ũcio na agona na Johana rĩu handũ harĩa Johana arageria rĩu ni kwandandũra nĩ kuma 11 ũhoro wĩgiĩ mũhianano nĩ gũkoretwo gũkĩũranio ciũria nyingĩ he ici 10 nĩ arĩkũ he ici 10 nĩ maathani kana nĩ wathani wa Roma kana andũ arĩa maathanaga mayanĩte maita o magũkinya 10 ici nĩ ciana cia Mũroma iria ciathanaga thĩ British France Portuguese aya matũmĩkaga gũcolonize thĩ ici nĩcio cia 10 rĩu rĩ he kiugo kĩgwetirwo harĩa ũguo na nĩ ngwenda tũkĩrore wega na nĩ atĩ Johana wa kũgũrĩrio nĩ onire nyamũ ĩmwe ta yanagũthwo iringi rĩa kĩũrago na iringi rĩu rĩayo rĩa kĩũrago rĩkahona ũngĩthikĩrĩria ũrathi ũgĩtaũrwo mũndũ rĩmwe nĩ aiguaga gũtheka mũndũ aiguaga gũtheka na rĩmwe akaigua kĩeha na nĩ ngwamba thome message ĩyo haha atĩ thayũ tũkĩrutwo ũhoro ũyũ mwega asanti sana ngũthomere tathoma angalia ndire asante sana Teacher Russo. I'm great fan of you and Kareithi. Hii ingine thimũ yaku nĩ ĩrageria ĩrathiĩ ũguo kahana ta ĩrenda gũkorora since last year. ũrathiĩ ũkĩũraga ũraria kiugo kĩmwe
Oh, asante sana Teacher Ruto. I'm great fan of you at Karithi since last year. Nĩ ngatho mũno. Mm. Twĩ hamwe Mr. Russo tondũ mwĩna akwati kĩmĩtambo nĩ kũnyitanire. Pole. Nĩ ndona no mũroka. Akorwo twĩ nayo. Kĩrago mwĩna Mwangi rĩu nĩ mũratũigua kana tũramwarĩria mũkaigua mũgatũigua ĩrĩa video ĩkire. Ithuĩ anga nĩ ithuĩ tuma na thĩna. Rĩu nĩ ũratũigua? Nĩ ndĩramũigua niĩ no ndiũĩ kana thauti nĩ ĩrakinya. Twĩkaga atĩrĩrĩ, cirĩ ciara cigana? 2 3 4. Rĩu nĩcio nĩ cigana? Hatirĩ. Nĩ ndona rĩu nĩ twanjia kũhana ta tũrenda gũtwarana rĩu kidogo nĩ haroka rĩu wega. Nĩ haroka wega rĩu. Nĩguo. Rĩu tũthomerwo kũguũrĩrio tũgũthomerwo 13. Na nĩ karatathi ka 1403. Na nĩ ndonire mũtwe ũmwe wayo ta wanaringwo iringa rĩa kĩũrago na iringwo rĩu rĩaguo rĩa kĩũrago rĩkahona. Kinya hau. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ gĩkũmĩrũmĩrĩra. Thauti ĩrakinya rũciũ. Okay. Rĩu rĩ nĩ tuona wega atĩ no tũranwo rĩngĩ Russo. Nĩ ndaigua thauti ĩyo ĩrakinya ĩcereirwo. Ngwĩciria hena gathĩna ka mĩtambo no nĩ hega. Mũngiuma mũingĩre rĩngĩ ngwĩciria no hathiĩ ũguo hagĩre. Nĩ tuona atĩ thĩinĩ wa mĩtwe ĩno mũgwanja nyamũ ĩno ĩna mĩtwe mũgwanja. Na mĩtwe ĩno mũgwanja hena mũtwe ũmwe wayo wanagũthwo iringi rĩa kĩũrago na ũkahona. Thĩinĩ wa mĩtwe ĩno mũgwanja. Mũtwe ũyũ waringirwo iringi rĩa kĩũrago waringirwo iringi rĩa kĩũrago nĩkĩ? Ndiũĩ kana Kĩrago na Mwangi nĩ tũraiguana rĩu kana nĩ mũracererwo? Okay. Rĩu nyamũ ĩno yekĩrĩtwo iringi rĩa kĩũrago nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, nĩgetha tũmenye nyamũ ĩno nĩ ĩrĩkũ yaringĩtwo iringi rĩa kĩũrago, no nginya twambe tũmenye atĩrĩrĩ nũ wamĩringĩte. Tondũ hau nĩho hakoragwo na tũkũtũkũ. Njiguaga andũ maugaga atĩ nĩ mũndũ ũmwe wanyitirwo akĩhingĩrwo nyũmba akĩhũrwo rithathi. Mũndũ arathwo atĩ nĩ akahũrwo rithathi nĩ ũrathi wa kũguũrĩrio. Kana andũ marenda gũkua ũrathi wa kũguũrĩrio tarĩ wa kĩrĩa, tarĩ wa coka hora. Kana andũ marenda gũthondeka atĩa. Reke tũthome atĩrĩrĩ, tũthomere ĩyo 13 mũhari wa 14 tũrore yagũthagwo iringi rĩa kĩũrago nĩkĩ nĩ ndũ. Na ĩna ciama nene ĩringaga gwata gũtũma mwaki ume igũrũ ũke thĩ andũ makĩonaga. Na nĩ ĩhĩtithagia arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa ciama icio yetĩkĩririo ĩringage harĩ nyamũ ĩyo.
ikera aria matuire guku thi ati mathondekere nyamu iyo muhianano iyo yari na iringo ria ruhiu na ikihona. Koguo yaringitwo niki? Ni ruhiu. Yaringitwo ni ruhiu. Ruhiu no Mũrũ wa Ngai kiugo. Okay. Riu ni tondu andu mathire kwi Jesu wa Tongareri, Jesu wa Rome, Jesu wa Ngawanaku, magitiga uria wa Nazarethi. Nikio andu matahotaga gutaukwo kugurira, andu magatura mugaga kugurira ni nditu, kuguririo na uwi mitarata, uwi Jesu no nama, uwi Mũrũ wa Ngai no, na uwi watho kugurio ni huthu taki. No tondu kuguririo iroka uguthitanga we uretikirire injiri ya maheni akuga ati watho no wathirire. Nikio mundu iguaga riu kuguririo ni irarituha muno tondu maundu maria turetia namo riu yoka kuga ningi timo ati mundu uria winite rwimbo ati watho ri wathitangaga ati ukiambwo muti iguru riu iroka kuga aca andu ambitwo aca watho gutiri watho wambitwo. Mundu ucio ni kuigua uhoro ucio wi muritu muno na arituhirwo muno. Riu kuguririo iroka gucokia watho, na nikio igua kuguririo na ndiendagwo ngina ni Roma ndiendagwo. Riu ngina makageria kumirekebisha kidogo ati uria kumafiva, no bado ona mageretie kugurekebisha ikaga kumafiva tondu no iracokia uhoro wigie mitaratara ya watho. Koguo nyamu iyo yaringitwo iringi ni ruhiu. Ruhiu ni Mũrũ wa Ngai. Ruhiu ni kiugo. Kiugo kia Ngai kiria kinore mbari cieri kirumaga na gikarathima ni kinore mbari cieri. Ruhiu ruru ni ruo rwekirite iringi ria kiurago. Riu gukiria atiriri, ruhiu ruru rwari thiri. Ruhiu riria rwari thi, riria ruhiu rukite thi ni thini wa mitwe no mugwanja ni mutu uriku wathamakaga? Kirago ndiria ruhiu rwari guku thi ni mutu uriku wathamakaga? Hau uguo gitarire ni gukoretwo ndauma kidogo ndimanyite hau. Ndiori atiriri, angikorwo ruhiu ni kiugo ni Mũrũ wa Ngai niguo na thiini wa mitwe no mugwanja he mutwe waringitwo iringi ria kiurago ni ruhiu. Mutwe uyu mutwe uria wari oni kana mutwe uria wathamakaga riria ruhiu rukite tondu ni ndungi ruhiu rutingiuka kuringa mutwe uria utarathamaka ati uria wakuire kana uria warengirwo ati wina hau thuku-ini. No ugiate ati no urage muruthi mukuo. Acha Koguo ni uria wiyoni, muruthi uria uroragwo ni uria wiyoni. Koria atiriri, ni mutu uriku wakorirwo ugithamaka ni Mũrũ wa Ngai riria ukite guku thi? Oyo wa Mũroma. Ni Mũroma. Ni mutwe wa kana wa nyamu ino ya kana. Nyamu ino ya kana niyo yakorereirwo tondu yari na miaka around 2030. Miaka iyo niyo yari na Mũroma. Ndwanyithana? Riu hindi iria Mũrũ wa Ngai okire akiheana uhoro wa ma ni gutihia atihirie nduma. Agikorwo ni agutha nduma iringi riuru ria kiurago no ndoragire ikare turanyitana ndoragire Mũroma na nikio atiriri niki ndamuragire daimono iria cikirio ciingio kwi nguruwe ni he ciugo ciambite kuuga we Mũrũ wa Ngai kagoka gutunina ihinda ritari kinyu
Koguo ndongiokire orage, ndongiokire kunina kuringa mutwe orage, nĩ gũtihia okire agĩtihia. Na mũtu ũyũ waringagwo wathamakaga kũ? Mũtu ũyũ no ũke kũringwo nĩ mũrũ wa Ngai ũgĩthamaka na kũu atĩ kwĩ ndũrĩrĩ ti Sodom na Gomora. Na ũgĩroka atĩ ũgĩthamaka na kũu kũrĩa kwĩ ũhoro nĩkuo mũrũ wa Ngai okĩte na akĩringa. Koguo arĩa matongoragio ũhoro nĩo moete ũhoro makaũhithania makaũtua wa maheni, na nĩkĩo mũrũ wa Ngai okire akĩmathigĩria iri nĩ ringi rĩa kĩũrago, tondũ nĩ okire akĩaria maheni mao makĩamba kũhotoma kidogo. No rĩrĩa arĩkirie gũthiĩ mũrũ wa Ngai iringi rĩu rĩa kĩũrago rĩkĩhona. Rĩahonire nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ kwagĩire nyamũ yokire ĩna hĩa igĩrĩ ta cia kagondu, no yatua kwaria yaragia ta ndamathia. Ĩyo nĩyo yatũmire ĩhone, ĩkĩhona biũ. Kĩanona harĩa hauma na kĩronda, ngwĩciria rĩu hau no ĩkũringe naho, ĩkũrage, na nĩho hauma kĩronda, ĩkĩhona wega biũ. Na gũkonfirm ũhoro ũcio wa atĩ nyamũ ĩyo yathamakaga nĩyo arĩ yũke ĩringwo iringi rĩa kĩũrago, ũhoro ũcio nĩ warathĩtwo na tũrore nĩ amaringagwo iringi rĩa kĩũrago, tondũ he mũndũ ũgĩte atĩ rũhiũ rũrũ rwaringanaga iringi rĩa kĩũrago nĩ General Mbathia, na ndathegete mũno tondũ mũndũ ũcio ndamũria kĩũria ndacokirie. Tĩ General Mbathia ngakĩhũra pumbu ngandũ agĩtharĩkĩra Roma, kamũciĩ karĩa ka Roma. Ndaiguĩte story icio, no ngĩkiuga no wega nĩ wega andũ makĩheane rũgano. Na rũhiũ rwa ũndũ kiria biũ, rũhiũ rwa njora nĩ mũrũ wa Ngai. Rũhiũ rwa njora nĩ kiugo kĩa Ngai. Rĩu coka harĩa, tũcokere harĩa ibuku rĩa Ezekiel 21 nĩ rĩathathĩte ũhoro ũyũ. Ezekiel no tũthome 21, tũngĩthoma ta 25 ũguo ngwĩciria ũhoro ũcio no ũkindĩrwo wega. Karatathi ka 987. 97. Na wewe mũtongoria wa Isiraeli, o we mwaganu ũyũ ũgurarĩtio nguraro ya gĩkuũ, mũthenya waku nĩ ũgũkinyĩrĩire, o ihinda rĩrĩa iherithania rĩa kũrigĩrĩria. Mwathani Jehova oigĩte ũũ: nĩngũkwehereria kĩremba gĩaku kĩa mũtwe na ngũrute tanji. Maũndũ mothe nĩ makagarũrũka na maticoke gũikara ta ũrĩa megũtũire. Tũũgĩria ũrĩa mũnyinyi, onake ũrĩa mũnene nĩahomio o kũhomio. Ngainamania itũũra rĩu. Abokinye hau. Haha nĩ tũrona atĩrĩrĩ, we mwaganu ũyũ mũtongoria wa Isiraeli, koguo ũyũ ti mũtongoria wa kũndũ kũngĩ. Ũthamaki ũyũ wathamakaga Isiraeli. Rĩu hakerwo atĩrĩrĩ, o we wagurarĩtio kana we ũgurarĩtio nguraro ya gĩkuũ, ihinda rĩaku nĩ rĩgũkinyĩrĩire. Rĩu nĩ ihinda rĩrĩ, Ezekiel araratha ihinda rĩrĩ, tondũ already atĩrĩrĩ, ũhoro nĩ wokire, mũrũ wa Ngai nĩ okire akĩgũtha nyamũ ĩyo iringi rĩa kĩũrago, no ndamĩũragire. Rĩu akerwo atĩrĩrĩ, ihinda rĩaku nĩ rĩkinyĩte rĩa kũragwo rĩu biũ. Rĩu ti kũringwo iringi rĩa kĩũrago, nĩ kũragwo. Ndigana twanyitana. Na nĩkĩo harerwo atĩrĩrĩ, haha nĩho he ũrathi wa overturn prophecy ĩrĩa taũragwo nĩ mĩthagi, kenjuge ũguo, ĩgetwo bottom up. Ũcio nĩguo ũrathi ũcio, nĩguo warathĩtwo, ũkahijakwo, ũgabatithio marĩtwa maingĩ. No ũcio nĩguo wĩtagwo ũrathi wa overturn prophecy, ũkenjia gwĩtagwo atĩ bottom up.
ti muthini athamake na hindi iyo ukirwa ti muthini athamake ti muthini uthamakaga iyo kana itura ria kwanyu Jeni he muthini urathamaka gutiri no haha ndani Ezekiel akiratha ni horo wigie ma muthini wa biu mundu uria utaiguagwo anjie kuiguo na mundu uria wiguagwo either ingire mbirira kana anjie guthikiriria tuthomero ria ndiko riu o ringi ria ndiko riu uguo tuthie na mbere 26 Mwathani Jehova oigite uu nĩngũkwehereria kĩremba gĩaku kĩa mũtwe na ngũrute tanji maũndũ mothe nĩ makagarũrũka na maticoke gũikara ta ũrĩa megũtũire tũgĩria ũrĩa mũnyinyi onake ũrĩa mũnene nĩ ahomio o kũhomio ngainamania itũũra rĩu ndĩrĩinamanie o kũrĩinamanio na rĩticoke gwakwo rĩngĩ ona atĩ o nginya rĩrĩa hagoka ũrĩa wĩ na kĩhoto gĩa kũrĩgĩa narĩo na nĩwe ngarĩhe ikinya hau uyu wina kihoto nu kirago Mũrũ wa Daudi ti Jesu mũrũthi wa Juda Jesu mũrũthi wa Juda o ni ũhoro ũtahanĩkĩte na rĩu ũcio nĩguo gũka kũnina ĩrĩa yaringĩtwo iringiria kĩũrago koguo nĩ understand wega atĩrĩrĩ nĩ ũhoro wa ma rĩrĩa wokire gũkũ thĩ na nĩgetha tũmenye Jesu mũrũ wa Ngai akĩaria ũhoro ũcio nĩ awaririe na njĩra ĩna kaũtiganu mũno akĩaria ũhoro atĩ nĩ aringa iringiria kĩũrago koguo kwĩna ũtheri no nĩ egũcoka ũtheri ũyũ ũthire nduma yũke o ta ũrĩa Isaya arathĩte atĩ Isaya onire mawacimeni magĩcokanĩria makĩrana we tiwe naguo hana atĩa kimũra atĩrĩrĩ ũmwe agacokia akauga atĩrĩrĩ kũrorete gũkĩa no nĩ gũgũcoka gũtuke koguo tiga kwamba gũka gwakia ndũgoke tondũ nĩ gũgũcoka gũtuke no gwakia rĩngĩ rigũke ikarĩ tũranyitana statement ĩyo nĩ tondũ atĩrĩrĩ ũtheri nĩ wonirwo kwa ihinda inyinyi nayo nduma ya gĩkuũ ĩkĩobanĩria thĩ ĩno rĩu gũcoke ihinda rĩngĩ Isaya akĩratha augire atĩa Isaya akĩratha nĩkĩ aroiga atĩ hĩndĩ ĩyo ya Isaya nĩ gwathiĩ tũgũkagĩa nĩ kwataragwo ihinda inini gũkorwo kwĩna nduma wa nduma nĩ yanjĩtie kũingĩra tondũ Isaya oragirwo gĩkuũ kĩũru mũno hĩndĩ ĩrĩa mũrũ wa Ngai okire nĩ kwagĩire ũtheri no mũrũ wa Ngai arĩkia gũthiĩ nduma ĩgĩcoka nĩguo andũ arĩa matindaga makĩmbicana atĩ maathani nĩ mathire kana matiathirire nduma ĩyo yokire kũ kana gĩtũrwo atĩrĩrĩ ũhoro ũcio nĩ na gĩkorwo nduma nĩ yoka nduma yoka kĩgongona-inĩ ti atĩ ĩrathũyũke na kũu mabebe-inĩ na kũu mabebe-inĩ gũkoragwo kwĩ nduma thiruthiru auti gũtirĩ nduma ya mabebe-inĩ ĩngĩrathwo na kũu kwĩ nduma already gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrathĩrwo atĩ nĩ ũkũgwa irima na already wĩ irima kũrathagĩrwo no kũrathĩirwo mũndũ ũrĩa ũtarĩ irima nĩ ekũgwa irima nĩ tũranyitana rĩera tũthome ibuku rĩa Johana 12 34 nĩ karatathi ka 1222 Rama nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩmũcokeria atĩrĩ ũhoro ũrĩa ithuĩ tũiguĩte watho-inĩ nĩ atĩ Kristo nĩ wa gũtũũra tene na tene
nĩ atĩa ũguo woiga atĩ mũrũ wa mũndũ no ahaicio igũrũ? Ũcio mũrũ wa mũndũ nũ? Ati kirindi kiramwira ati kirindi ati kiramwira we urora rugaru uratuhe ithu tuwi Kristo ndagakua ucio urajia gutwira mũrũ wa mũndũ ucio nũ ucio nũ haca tondu ithu tuthomaga watho-ini Kristo ndagakua thi na mbere. Nake Jesu agĩkĩmera atĩrĩ, ũtheri nĩ ũtigairie ihinda inyinyi rĩa gũikara na inyuĩ. Rĩu mũndũ ũrenda gũbinga kũguũrĩrio auge atĩ ũhoro nduokire ũgĩkĩrwo nduma nĩ abinge Jesu, nĩ abinge mũrũ wa Ngai. Mũrũ wa Ngai arauga atĩrĩrĩ, ũtheri nĩ ũtigairie ihinda inyinyi rĩa gũikara na inyuĩ. Gendai rĩu mũrĩ ona ũtheri, mũtikae gũkinyĩrwo nĩ nduma. Ũrĩa ũrathiĩ na nduma ndoĩ na kũrĩa arorete. Rĩu mũkĩrĩ ona ũtheri, rĩu mũkĩrĩ ona ũtheri-rĩ, mũwĩhoke nĩguo mũtuĩke ciana cia ũtheri. Jesu thiĩ na mbere. Jesu agĩtiga oiga mohoro macio, agĩcoka agĩthiĩra akĩmehitha. Koguo ona kĩũria kĩu ndacokirie kĩigue kũragio agĩthiĩ akĩhitha. Rende cobe tuthomerwo mũndũ mũne tuthomere message. Nowadays, everything is making sense once you get understanding of the Creator. Never change. Okay, senembere nyaga. Samuel Ithuku, we are understanding proper. John Wajiro, European Union. Josephine Muthoni, nduire kanitha mĩaka mĩingĩ no ndirĩ ndanyita kiugo ta ũrĩa ndĩranyita mahinda maya. Ihinda rĩa Mũtũmbi no rĩo rĩega. Ngatho mũno. Wanjiru Irene, thank you Russo for educating nyũmba ya Mũmbi tondũ nĩ ũkũmera ũrĩa kũrĩ, in Jesus name. Ngatho. Rĩu rĩ nĩtũngĩrora ibuku rĩngĩ Johana nĩ 14. Johana nĩ 14. Johana nĩ 14. Mwagimu noguo ũraingĩra ndĩngĩingĩra kũndũ ũrarũga. Johana 14:30. Ndigũcoka kwaria ũhoro mũingĩ na inyuĩ tondũ mũnene wa gũkũ thĩ nĩegũka, nake-rĩ ndarĩ na ũndũ angĩona thĩinĩ wakwa, no rĩrĩ gũgũtuĩka ũguo nĩgetha kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩmenye nĩ nyenda ithe witũ, na kĩmenye atĩ o ũrĩa ithe witũ anjathire noguo ngwĩka. Ũkĩrai tũthiĩ. Warĩkia tũkĩra tũthiĩ. Rĩu rĩ nĩtuona wega atĩ nĩararatha atĩ mũnene wa gũkũ thĩ nĩaroka, no ndarĩ kĩndũ thĩiniĩ, ndarĩ na kĩndũ gĩake thĩiniĩ wake, koguo nĩ Saitani. Koguo nĩ kũrarathwo wega Saitani nĩaroka, na Saitani aroka na ũtheri kana aroka na nduma, aroka na nduma o toguo. Koguo nduma nĩ yarĩ yũke na andũ nĩ marĩ mateanĩrie ũrutani wa Jesu
Harä u tå rarä ria å horo wä giä iringi rä a kä å rago kå hona andå nä marä mateanä rie Jesu na mamå kä re må ndå å ngä tini ndä roiga ibuku rä rä a Johana 5:41 tå thiä na mbere. Yani Jesu nä arathĩte andå nä makamå teanä ria mamå kä re å rutani å ngä. Koguo andå matirä a Jesu thaici andå matiguaga Jesu na gå confirm å guo rä andä ko rä a mbere nä tå thomerwo nä Johana 5:41 ti atä niä ndenda kå gocwo nä andå no rä rä inyuä nä ndä må ä no rä rä ithara ndå gå thoma ya gä twairi roiga atä rä nyambie ti atä niä ndenda kå gocwo nä andå no rä rä inyuä nä ndä må ä ngamenya atä wendo wa Ngai må tirä naguo ngoro-inä thä iniä ina mbere Reke thome. okay Mũhari wa 41 wĩkauga atĩrĩ, ti atĩ niĩ ndenda kũgocwo nĩ andũ, no rĩrĩ inyuĩ nĩ ndĩmũĩ, ngamenya atĩ wendo wa Ngai mũtirĩ naguo ngoro-inĩ no nä ratågia nä rarehe thä na tä tå mbå tume ndĩkĩtwo na rĩtwa rĩa awa na mũtingĩnjĩtĩkĩra, angĩgoka ũngĩ na rĩtwa rĩake mwene rĩ, ũcio nĩ mũkamwĩtĩkĩra. kinyia hau wa mbere tå rorwo atä rä rä niä ndiä må kagä ra niä ndiendaga kå gocwo nä andå Jesu nä guo aroiga no agacoka akauga atä rä rä njå kä te na rä twa rä a baba no inyuä må tikå njä tä kä ra å ngä angä goka na rä twa rä ake we mwenyewe å cio nä må kamwä tä kä ra koguo nä kwarathä two atä andå nä magoka gwä tä kä ra å horo å cio nä kiria atä Jesu nä augire andå nä magoka gwä tä kä ra å rutani å ngä kando na Jesu tå coke he nyamå nyamå ä no ä ä rathamaka atä a nyamå ä no nä yo ä tagwo beast nyamå ä no yathamakaga å na yathamakaga na å thamaki wa ritirarä å nä å thamaki wa tamu ya mbere tondå caitani thutha wa gwä tä kä rio athamake thä maita 7 aganirie maita merä 3.5 maita 3.5 maita 3.5 maita 3.5 tamu ya mbere ahå thä rire athamaki gwatha thä arahå thä ra athamaki gwä ka atä a agathiä agataha andå arä a mabuataga watho agathiä akamahoithia mä hianano agathiä akamarä ithia indo iria Ngai agirä tie tå rari å horo wä giä å thamaki wa nyamå tå tirä tå raingä ra må hianano agathiä makarä ithia andå indo iria Ngai agirä tie na makera andå matigabuate watho å guo nä guo nyamå ya mbere yekaga na nä yo rä u ä tagwo nyamå beast må hianano å tarä å roka ä tarä rarutithio må hianano nyamå ä no tondå tå ranjia na å thamaki wa Babyloni wa må ndå gwä two Nebukadineza nä oire andå ritirarä akä maruta Isiraeli akä maruta kå rä a Jerusalemu akä matwara handå hetagwo Babeli
agĩthiĩ kũmarĩithia indo iria ngirie, agĩthiĩ kũmahoithia mĩhianano, na nĩkĩo Danieli araikio irima rĩa mĩrũũthi aregete. Nĩkĩo Shadraka, Meshaki na Abednego marĩtwa ma kĩbabeli maraikio mwaki-inĩ, nĩ kũrega kũinamĩra mĩhianano. Ona nĩ kũĩkaine wega Danieli nĩ athaithire mũthamaki akiuga atĩ o marĩe matikarĩage nyama, marĩage o irio cia mũgũnda, na magĩcoka kuoneka nĩo marĩ na riri. Koguo nĩ mareganaga na indo mũno iria ciagirĩtio, iria mathiaga kũheo kĩa hinya. Ũguo nĩguo ũthamaki wa mbere wekaga. Woyagwo ritirarĩ ũgatwarwo handũ hetagwo Babeli, ũkahoithio mĩhianano. Ritirarĩ nĩtwĩrĩga gũthoma o hanini na nĩngũthoma. Tũgĩthoma ibuku rĩrĩ rĩgwĩtwo, he ibuku rĩtagwo rĩa Makabayo. Ibuku rĩa Makabayo wa kerĩ ũngĩthoma kuma 43 gũthiĩ ũguo ũthiĩte nginya 50. Kwa mũhiano nĩtũraheo kwa mũhiano ũrĩa mũthamaki wetagwo Antiochus kuma thĩinĩ wa ũthamaki wa Greece ũrĩa ekaga. Mũthamaki ũyũ augaga mwana ndakarue. We wagarara watho ũcio ũruithie mwana waku wageragĩrio maũndũ mahana atĩa? Family ya mũruithania ĩkoragwo, family ya kana kau ĩkoragwo, na kana kau nĩ gũitwo gaitagwo kau karuĩte. Na ũkĩrwo mũndũ o wothe ekuonekana ena ga-scroll, ga-piece ga scroll ya watho oragwo. Na andũ aingĩ mũno magĩtĩkĩra na makĩjoini mũthamaki ũgwĩtwo Antiochus. Ũguo nĩguo beast yarutaga wĩra. Nĩ ũthamaki wa kĩa hinya. Tarĩu kwa mũhiano gĩathani rĩa kana riugaga mũndũ arute wĩra thikũ 6 ahurũke ya 7. No mũthamaki ũcio akĩruta wĩra oigire mĩthenya yothe igananio ta ũrĩa ũmũthĩ twĩkĩte. Mĩthenya yothe igananio na gũtigatuĩke kwĩ mũthenya mwamũre hatirĩ. Nĩwe ũmũthĩ amu nĩtũgũkinya hau ha mũhianano. Ũmũthĩ ũyũ nĩwe twĩkaga ũguo tũtarĩ ahũre. Atĩra tũtirĩ Babeli. Kaba andũ arĩa makuagwo magatwarwo. Tondũ haha nĩngũthoma rĩandĩko nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ ũguo tũgĩtirihaga. Nĩngũthoma rĩandĩko rĩrĩ rĩa mũndũ gwĩtwo Antiochus. Mũndũ gwĩtwo Antiochus, haba ndore rĩwa ngũthiri no wa mbere ũguo. Nĩ Makabisi wa mbere 1 tũngĩthoma 48. Reke thome nĩ ũndũ wa hau ndaheanaga, nĩ ũndũ wa hau ndaheana rũgano rũu nyanjie 45. 1:45 ikwĩtagwo Maccabees. And forbid burnt offering and sacrifice. Akĩgiria magongona mothe marĩa marutagwo. And drink offering in the temple. And they should profane the Sabbaths. Kĩrwo mathũkie Thabatũ and festival days. Na thikũ ingĩ cia gĩathĩ makĩrwo macithũkie.
and pollute the sanctuary and the holy people. Set up altar and groves and chapels of idols and sacrifice wine and sacrifice wine flesh and unclean beast. Taruru ala kigogona ini gwathinja gukindu ta mburi ng'ondu ndegwa arugo makianjia guthinjagira ngurwe ho ngurwe yani kindu kiria ki mugiro thaici uguo tiga gwithinjira hau uguo nikio niyo sapa hena undu ungi tuthii na mbere that they should also leave their children uncircumcised. That they should also leave their children uncircumcised and make their souls abominable with all manner of uncleanness and profanation. Ithogo girathi uguo hakuhi gikuo ri he mbura irenda kura guku hakuhi gikue to the end they might forget the law marigiririo nigetha mariganirwo ni watho and change all the ordinaries. Wagiragira gumuroka ndamuona okay. And whosoever would not do according to the commandment of the king, he said he should die. Jeni ni ogohiga Mike ya kunira ruruma. Riu andu magitikanirie no ndu ucio aingi na makingira thini wa uhoro ucio wanegwa twikire atiriri o uguo ati mundu angioneka agithoma watho akoragwo umuthi uyu no uthomaga watho riu koguo thaici uguo twi wendi-ini wa nyamu kana twi wendi-ini wa Ngai hihi njuri atiriri Mwangi na Kiragu umuthi uyu kuringana na uria turathoma hau uguo athamakia mangicoka wira no maturage kana mangikorwo mangitukora haia mangiuga turi arumiriri ao Mwangi na Kiragu no turagwo tondu maundu maria marekwo ni maria andu moyagirwo ruhiu meke makirwo no nginya wike ruga icio uguo ni mutwikaga tukiuga Ngai ni thengio Ngai watwereirie ucio murigo wari muritu utugatheka Ngai ndukiri tha nyingi wagitwehereria maundu maritu njuragia atiriri njuragia watho uyu Ngai aheanite tuhingagie na mwiri uriku to njiguaga ati mwiri utangihota wa gubutha aheanite watho ucio hingagie na mwiri uriku kirigu njuragia maita maingi hatire mwiri ungi wa kuhingia watho ni uyu na ru niguo twikire tutingihota na andu magitikaniria thiini wa ubi wa Ngai kindu kiria kiumbitwo na wigiriki munene ni mwiri wa mundu mudacoke kuga ati yani mwagithagira tuge wira uria urutaga ati he wira wona warora uguo wona wauruta perfect biu mundu acoke kuga atiriri aruta ati wira ata mwana na hau no ngina ungiurio ati wira uria urutaga uraheana hau uraheana ucio tarora uria na wiguge yani tondu ndauga uguo ni kwa muhiano mwega muno tondu mundu ni kiumbe kiria Ngai oni ambire ngina akiona ni aruta wira
no the kiumbe kiu githondekerwo injiri ya kuga mwiri thege tuhu mutheri unjiri atiriri niki gikirite mwiri wa mundu thiini wa thi he kindu gikirite nigetha mundu uge thege tuhu mutheri mwiri wa gubutha twaikorwo ni kuruma turumaga Ngai kindu kiria Ngai arona kiega kindu kiratuma Ngai uge wonderful ithe tukanjia kuga ni kiumbe dhaifu kiumbe dhaifu ni hega ngatho muno riu nirenda riu tugiuka haha ringi tuke turore atiriri niki gwathire ati maundu maria athamaki riu ni beast iyo niyo nyamu maundu maria nyamu yahuranagira mekwo maundu maria yoyanagira ruhiu niguo mekwo maundu macio nimo tureka no tutioirwo ruhiu niki giathire na mbere hau niho haraingira topic ya uhoro wigi muhianano ni tume kwi nyamu tuingire muhianano wa nyamu tume Babeli umuthi uyu gutiri handu mundu hau kiraguri ti thirikari ugubocete gukorwo wi hau wewe niwe wendete guikara hau uguo no Danieli haria ikaraga Azadira kana maikarite riu metagwo Hanania Azaria na Azio nimo marito ma original kuria Hanania maikarite ti kwenda mendaga no we ni kwenda wendaga no nendo igana mundu ena kahi nyumba mundu ena kahi nyumba no ndoragio ndere tuonda wane oroiga tiasa kaiga kareke gaikare kai nendo igana nendo reke njuhuthire rũthiomi rũrũ nendo igana mena ciana itangĩtanio na Ibrahimu tondu gwĩtanio na Ibrahimu ti thakame no nĩ gwĩka ciĩko ta Ibrahimu gĩko kĩrĩa kĩnene nĩ kĩũĩkaine kĩrĩa ambĩrĩire kĩũĩkaine mũno andũ makanjia kuga atĩ ambĩrĩirie gwĩtĩkia ũguo nĩguo gũthiaga injiri ĩgoka ũguo ĩthũkangĩtio rĩu nĩngũkorwo ngĩtiriha nĩgetha tũkena gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa atĩrĩrĩ niki gitumite tukorwo twi haha maundu maria moyanagirwo banga no nginya wike ati uhoro wigie thabatu uyu andu maugaga ni murito muno ni uragiirwo mundu gwitwo Hitler ni uragite andu thakame gakuria kihi igakua kihi ati ni undu worio thank you yani ngina agatheka ngina hindi io niguo onekire atheka ni oraganite no tha icio uguo gutire mundu utiaga no gutire mundu mwere banga niki giathire na mbere kiu nikio kiuria ni hau niho turoka gucokia thiini wa topic ya nyamu na muhianano ni ngatho muno tukorwo tukiuga thayo tondu ndiona andu ni maragio muno ni network kirago na mwangi ni mura network yanyu ni rora uguo tuguthi turikitie uguo mundu tananyita kaundu akorwo akiuga kana ga mundu uge kaundu tukihinga uguo mitambo tuthiete uguo tukwambiriria na Jane thiga ni kwarekia riko ni kurikia mutikitiwo thayo murathimo turathimo muno twathika na tutathikite ruhiu rutemaga miena yeri itha mundu arathimwo kana arumwo koguo mundu athika niguo ekurathimwo koguo tuge thayo ndikwenda kwaria muno akothikiriria ni wega mundu agitiriha mundu ni aragia kaundu akauga hau uguo ni mwahenania no ni ngatho muno Sharmith
Thayũ mũno na njuge ngatho nyingĩ icokerere Mũtũmbi nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩu na agatũhotithia gũcemania nĩgetha tũgathaũre ũhoro ũyũ biũ nĩgetha ĩkĩrehe kĩhonia. Thayũ. Thayũ na andũ othe arĩa tũrerana thayũ nĩ thayũ. Tucemanie ihinda rĩu rĩngĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ nyamũ na mũhianano. Ihinda rĩu rĩngĩ Ngai atũige ho tucemanie, na we okorwo wona video ĩno ũkamĩshare ũgakinyĩria ũcio ũngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyia ũhoro ũyũ hau na hau hangĩ. Na ngona message itekũmĩtiga. Nĩ ngatho mũno Luso, nĩ ndamenya maingĩ mũno. Nĩ ngatho mũno na ngatho ciothe cicokerere Mũtũmbi ũrĩa ũkinyanĩirie ũhoro ũyũ na ihinda rĩrĩ. Thayũ. Mũgĩe na ihinda rĩega, mũikario nĩ thayũ ũrĩa umanaga na gwathĩkĩra maathani ma Mũtũmbi. Thayũ.